Mwiretu umwe oria witagwo Agnes Mwaniki wa kuma kuria Kirugu ya kauntini ya Kirinyaga niagegetie adu thutha wake kwiyoera mwanake umwe uria uronekaga tari Mûgûrûki utarari na thutha kana mbere ni undu wa guthukunwo ni thina na guthirikanio ni njohi na gucoka kumuthambia kumwenda na makahikania reke nguhe karugano gaka ka wendo. Egenethi asamaniria na kada ino iria itagwo Boitu oku Kirinyaga mweri wa keri niguo February mwaka muhetuku wa 2021 magisamania Boitu dari na gwa guikara na ona dagionire wa kumwandika wira ni undu wa uria ahanaga ta gikunia no wa Boi akimwoya na akiambia kumutungata o kahora akimugurira tukuo na tuindo tungiwe na akimwira ararage nyumba-ini iria Egenethi arutagira biacara ya guthakithia puru. Egenethi atigagirira ni amuhe irio o muthenya na akimuruta wira wa gutheria hau niho Boitu ambiriirie kwandikwo tumawira tunini tunini kuu matura-ini kuria atheragiria andu mici na mabiacara-ini. Mwaka uyu wa 2022 Egenethi uria ni nyina wa kairitu kamwe getagwo Natasha Wambui ni ajirie gwikira mbica cia Boitu rwenda-ini rwake rwa Facebook na andu mona uria mendanite mundu akimutumira ngiri ingi na ingi mite 10 o uria Egenethi akigurira Boitu matonyo iratu uriri na mikondoro na nginya riu ni amutwarire kuria Huduma Center akamuithie kibande gia bururi nikio National ID. Riu kai Boitu akinyorokete akahana nyanya ya iganjo yureirwo rusini ni undu wa guthambio ni mwendwa uyu wake ugwitwo Egenethi Mwaniki. Ehihi he mundu urenda mundu oke anjoe onani. Nini ndithambite we no agatumaguta ukuhaka. Uhoro ucio wambiriria gutambio nenda-ini umuthi riu endwa aya eri ni megutwarwo icera ria gwikenia ni kambuni ya Expedition Masai Safaris andu megatu aria makunguire eri aya ni hamwe na Jeff Kuria wa Inoro Karagu wa Muraya na Maninyari wa Kameme o hamwe na kihiri kia andu angi aingi. Ngiribotera ceceni ya Mucenene kuma hathini wa YouTube ngikuria na gitio tuke wa gusubscribe gushare na gucomment kenda wa video ino na ndukariganirwo ni gutirumirira thiini wa TikTok na Facebook Mucenene konie jita Mucenene kiwiga tu.